Back in the days, I threw you know Kiama Thaa, and I don't know whether that was a situation called Raw Gori. And little I can get already. Book libraries, yes. Book libraries, yes. Public libraries, because they are very popular, yes. Most of them were actually run by government. Of course, you do a membership first. You can member a library. Wale kia godo mari. Ukali tuara. Ekase sokana condition ijega. Ekase okieshero fuini okoyale. Ligi. Yes. There was that facility. Even in schools. On Isagine and Wakora, they have a good library at the school. Natimadu Kurumo, it's more. That's when you have to give it up to more. Now come my school, my library. No, they are called Nafarayati. No, Wathiaga was a Jennifer Walker, no, yes. You cannot go on my test book, not my story. Yes. Similarly, I can not pass the papers. I got it. Similar to a kind of going to put a quality. You got to get our audio library. The audio. Yes. Audio library. Yes. Audio library. Through he win why are the kids as a member? If you have a cassette player. Mukwaka and the bongo man. Oh, the kiri. Why in your Oshokie? Why they will give iPhone chaka? What you see? Go. The one library. Monomotena audio library. Oh. Mioro brought. Ege to no. Tigona mioro brought. Even the entire Madias have counted Dirona. No, they were there. So we walk university ne kwari audio libraries. Naginya buruburu. Kodurathi kuya mukwa. Gogicoka uyukare video library. Igua. Ogathi ukoya mukwa wa James Bond 007. Okawirore wa heothi kwa ithatu. 3 days. If you are a member of the library. Okawirore wale kiari ugachoka library yo. Oka slot ugafa ni library ya nori ofaga alphabetical. Okoya liwogi. Wow, Moses. The closest library I remember, Tilutika Yama Cukuru, yes, and Nakula Tima Cukuru more than library ya Kenya National Library, yes, the closest in the Damio, Yari Muranga town, the county headquarters, yes, some 48 kilometers away from home. What you call them Wathiaga Kaneana Mukwa video, Ogasiajania Nog. Cool video library. Mashukuru master agora koika library. No, they were there. Buruburu na Langata. Ginyaya toro they were there. Patani ukoro meba. Wathia mumuko ya mukwa tataru oyoka Eastari. Emekwa ya the nemaji sone akorago shelf ini hatari muno. Toro ne mako moete. Mako na mesi. Yodo wathi mageni mayoka mwegira the nemaki. Ya murwa mundu. Easy for one. Taru video library kia to mira ko akiro gogori. Yes. Hindi ogutiari thitima. Ora muko kone naki. Okone naki. Okone kwale no Wathiaga ko ya mukwa wa Nyambere. Cassette. Wathikiriria. Oko gacho okigutia kire ningi cia Nyambere. Na sumue. Utiare we sumu maigi. Wathiaga nginya cia Johnny Disho. Hapana. Wathiaga ko ya Michael Jackson wako Jacko. Ugacia jania hiyo kwa ya Abba. Yes. Kenny Rogers. Yes. Na ginya heo mali na ginya vinyl. Vinyl eno ya kelia. Dhani. Yes. For the vintage customers. Kone si alikuwa rogo nitogia kimenyete nyimbo muno na mekwa mei. Ithiere umukwa rugongori. Yes. Mukwa ni umenye mundu fulani ni agurire mukwa wa Wisumu wa uma. Kana ni ari mikwa ya Johnny Disho. Yes. Na Kimani Thomas. Weriria wecokaniriria wagura mahiga ma yeruri. Yes. Ugathi ukahoya mukwa wake.
wake Mani Thomas. Yes. Ukainuka guthikiriria. And I understand this shuma la meko ya viata sound no mwake thie na handler. Na you see urahoya mundu ungigutirasti. Mundu wothe ungihoya. Tondu da kwiho kakana muko wake ni ukuhando wega. Kana ni ugatua gucokia wanjiririe ngano. No, we had those facilities. Never mind ithuĩ personally tutiare visiara family itu. No ri wari amani ri akeroga no to matwara guthie gucagura. Kama chukua hii na hii na hii. Yes. Rugongo thu maundu macio oya apocalypto oe first blood arabu choke oe fandem toke role atugacokia. Yes. No rugano rugongo. No, they were there. No, you people grew up. Mwakorire Europe. Mwakone guka, mwacoka guka. Te library. Yes, video and audio library. Okoya mukugathikiriria wako no yogacokia library ukoyo. Yes. Na ni watestagirwo hau kana ni uraina ndukarehe na ina yo gicoki wabe otestirwo. Yes. Oya wikiro tiki we sawa iphone chaka hiyo under pressure tera iburari othe watha no actually isaki kwa thitima ri ni cia tuimithirie maundu maingi muno ongeogia ni wandu ta Parkson ngugiri andu ta eto ate mundu warira this good friend of ours huyu Muislando huyu wa hali ya hewa Tagwata. Yes, ni Ngwata France. Yes, atakwambia vitu za Islando. See what there? Chiale kuo. Yes. Idwe na engineer gatuzo meorori. Iga tukuza tunajua hizo vitu. Wakire ginya kondo wathie ugakombora muithikiri. Te muithikiri. Ni wa ciana BMX. Ugakombora. Ni ugathiururuka rap ciga nona. Ya itaka haya. Ya bege. No, they were there. Naga Nairobi tena kwari kwega. Nairobi yathuka thutha uyu. Tene systems used to work. Turakori Nairobi yathuka ithuĩ. Tera iburari. Yes. Ukoya mukwa. Wega view ona iri. Na ni ukuriha. You paid the membership fee wari habas and in the moon. I think it was around 5 or 10 bob. 5 bob. Kali ukono ajokia. Yes. Rugano. No ni gwakire video kwanyu rugongo. Video ni kwari. Video cia kiri kuo. Na ni ukwe na cio kuona video. Ni uriha up front. Yes. And your parents would actually consider that joining an illegal sect. No, uhoro ucio ndwari umenyeke uma video. Ona thukuru. Ukuhurwo mucie na thukuru. Ya consider was criminal dance. At the audio library. What is that even? Ndakora ndo igitwa kurire rugongo ri. Ni andu aingi muno matari maigua indo ta icio. Igwe jathi. Ati rugongo twagaga mwaki wa guthikiriria taarifa no wa gukomborera mikwa. Umenya machine cia video tio na betiri. Acha. Eyo ndio na betiri. Ni Kenya Power. The mains. No, they were there. Ona bagi wa Oxford Auto Spares Kirinyaga Road. Yes. Auga gicagithe maji could do ni muhoyane mikwa wenyewe kwa wenyewe. Kana mukirana we twathi ugure wa demethio. Ugia hugure wa home wa maigi. Oguo riu mugacenjanagia. Girake agure kuenja less. Queen Jane. Mwendo wa KK. That was the library arrangement. Mugacenjanagia oguo. Te library. No, they were there.
Yes. Oria Keroga. Oria Jemo Waithaka, Mrs. Waithaka. Kina Jemo, kina Keroga, kina Maiki, Asio. Yes. No makurio horozio. Na kina Prospero. Na Patelo. Orozio dia siria ne bahituka gajuja. Utiga keno. Okete na rugongo. Ugethi na rugongo ri. Ndigweciria ne bahituka gajuja. Ara kweciria undu ucio watuikire extinct tutari urakinya rugongo. Wituka defunct. Mahinda magicenjia. Yes. Ai ai. Hey, you see technology ni advanced muno na tutiga kwa horo wa technology because every day is an opportunity for technological advancement. Icenjagio muthenya. Yes. Ani okora andu ingi mena thimu maugaga riu ni ndira upgrade ire because no ugure thimu muthi next month they have an entirely new model. Yes. Yeah, there is the Galaxies. Is Samsung. Sikiajiro oguo ri kwaja cia kinya S ri nicio kagutengera muno cia jiri S6 na niyo yare na edge apps yuka 7 8 9 10 this year 23 Galaxy Ultra. Yes. Na dikena bia nini nayo? Bana. Nuke na Galaxy Z Fold. Yes. Wena mele machua nini okuona njega. Two pepper. Which tells you technology ni tengera mo. Muno. iPhone na kuna mweshimwa Sabini Arake iru bunge. Otini. It's almost 300 the Ultra one. Yes. Technology ni thiete tengerete muno. Necenjagia hakuyo ogwakia. Negacenjia mwikire wake wa maundu. Ona muonere. Yes. Ati riu tora ndi mundu ena thimu ya 4G aronaga is the in thing. Tiga 4G. Thimu yari na wa uptrick. Hiyo nao ni guru. Uptrick. You know, those ones were called polyphonic. Kwa kile tamu ya mbere ya mwai wake bakia ya thana. Kwa hiyo msieto polyphonic. Yes. And they only had a colored screen. Not there na, you know, the display ati na akiriu. Maundu ni macenjetie muno. Na mwikiro wa maundu naguo ekatia. Ugacenjia. Umuthe ni uguthondeka kindu gitagwo schedule planner. O slot kinya kindu gitagwo reminders. Ni uko wina maundu 10 ugwika umuthe. Urabatara guthie thimu-ini haha reminders. Chokio thikwa notes. Urore siga thaia 8. Nona ni korera alarm. Ni gukuririkania. Yes. Call Stacy 9. Out with the boys Friday. Yes. Tena schedule planner yako rawo mutu. Moto waku nugu wale kila kitu. Yes. If you forget, imeenda. Mwale kanena na mundu. Wathie muno hiya ndora makiota gwekinyiria kalenda ri. Yes. Ugathie haria kalenda-ini na karamu. You feel it was a very manual process. Na niwe ndo kalenda-ini ndungiagikirire two events in one date. Nio make tu ukaririkana ni kinda makete mweri 18. Kadege ukoga ni kwa majani. Taroka ikiata yanya. And during the day, doi gimekinyirie kindu gitagwo chronometer. Thaa ya guoko. Acio na thaa ici cia ruthingo ri. Ti cia tene ocio. Acio nacio ti cia tene ocio munene. Yes. Tiri he ndi mucie mugiacuririe thaa iyo. Ona mutari kindu kingi. Na kwena gani ne mu activate ka mwire ya awari. Na mukari ya muri muno ikinye 12. Kujua. Aigira hau.
Aguya ni ewa yale wega. Na majari mamenye mena Thaa. Thaa iso tisiateni. So people used to tell the time, especially ya kwena riua na kurora riua na kiria. What do you call this shadow? Keruru. Okona Thaa icio ngane thi yangu riu nithabatie kumera. Zotongia mundu gukaga. Nendo na keruru hari akiri. Adone moy. Yes. Mama nyake hau. He andu yako rungu rwaku direct at noon. Yes. Kama nya hau ni Thaa thita. Yes. Na ginya muhio hire wa riua. Yes. Riatha inyanya nario kiru giathi aika gwa mwena waku. Now the technicality ya okaga riria kwi mieri no ya gathano. You could not tell morning from evening. Rira gutari riua. Yes. Kano tuko. Yes. Kwajo tuko rigo gwakoragwo riu problem. Tondu kwajo ngiaheirwo appointment ya rucini tene. Getting it was technical. Tondu twakindiraga na our reminders were actually a part of our life story. Yes. Jogo. Na cio kurigana uria muramihe irio ri niguo akorwo accurate. Kwe jogo cia huthagira bangi. Aigona mutakomete Thaa inya. Jogo cia batie gutwaro rehab. Aigua. Wewe jogo yori kaina ke what do you call this disease? Kaina ke huruto. So very unreliable horrible animal. Umaya kuhau ne aba ya guteithia bao. Yes. No ge korio toro tari muma tari na ni wina appointment ya rucini teneri. Ni wahota ni ge gwitaima na ngari ya nderi. Nderi teneri ciari doki oru. Na ni ciari durumi. Aigua kwaja kwendoro. Aigua ni ngari ya nderi mokerie. Ogiono guori ne 10. Gacigana Thaa 10. Yes. Cihandite. Yes. No geire symptoms icio ciothe the signs rather ni ongia mekire goof tondu one gicagiri ni kwari still and quiet. Kondu gukira ki kwajo tuko mungerekania na mundu mugacemania Thaa 10 karugia buroti cia rucini. It could get very technical. Ni wokiraga Ukathikiriria. You don't no idea what time it is. Na nduri na thaa. You have no way of telling the time. Ukathikiriria. Okay, ya jabi. Na hindi o radio re ari kuo. Re athia 24 hours. You see mathaa maria wana ore ti ma radio. Ya igoro was 6 na rwimbo rwa taifa. Yes. Iriu ego ukiba atene thaa 10 kana kenda. Yes. Mwagi hura andu mathiethamba ecairu cini iri kwe hura it's a very chilly withamba thaa icio ne kwethera ki pneumonia withamba mukaumia mukanuti guku ni ukiruru muno kari thaa cigana mugenthie mwakinya buroti yaku na hanyu ri mukirana wait wikati kutiri ginya ndogo na ndugo mokira tene gukama atiriri mukaga kwa itu gukihingura gwa 10 ngale macererwo muthi haithiru ntuthi mugathia ngamwakinya cukuru wi hau mukarigwo utikurokirwo cukuru mwana barathe mukaga ngari ya nderi na gatari ragera kundu guku agatigo keu ukuri no ntuthiange we no kori ithio turakatia no kori ithio turaengejaria maundu turaengejaria kana andu othe ni magikomire umuthi yes mugathianga mukuigua kindu ke tukabara hau ke ke ihoda icio no kwaja kwe mweri kwe mweri utuko naguo ndugiamenyire thaa 2 cia utuko Kenda mwana thimu akija karugia mukarigwo
Oh now. Mwako wale uduke ya nene reko ya de kirosi man. Kauta kura igoro huko. Nenywe ma. Oh, kare na kiambodu. Kare ke kwa ya musi. Kado tuko semana geno hana tuko thia mission. Tuko thia mission ko ya kanyanya ine ya kanitha. Wake roka. Dewe wala gina one maritha. One tha cigana. Muma mucemania cigana. La 10. No kenjikarangia mathaa meri. Wewe nyanya ena kuota. Wathiaga mucie. Weka botha kwari amumire ri. You have walked an hour in the dead of the night. Mutige hunduka. Moku wa mufomu we. Wai mufomu. Ayo na mutina mutikie na nguo cia hono rugo ikimwega ati. Ngai kamwaki hau. He mavariti me hau na akonia. Mathaa mere ko mora gicagi back in the days ri. Otuko. Dore thimu dore ki. You stare into space. Na viena mutha witu na ithu tikara ecagi na tu tiake na migari urire ya kuya na instrument cia kurora tha tuikara ha club 36 twathianya mwita the freedom from hunger walk. Yes, ya ikora na annual whatever event tukiruru andu makoro Uhuru Park 10 k nemwe 5 sharp ni ndu wa excitement na anxiety tuna musa tukiyukira na kamadhani makiji mukiarahuka kajeoka na mutu Twanginya ha serenari tukigwona ha Kenya taveri tutiraiwa ngari onemwe kigwe tha no nginyu tukihae thuru reke tukirei turi hari All Saints Cathedral tukio tuigira ke Uhuru Park tukinya Uhuru Park ona kihi no cio kura cio cia kagia mwaki hau mutaro-ini weho wa mai nginya hari diocese tuikora kanju meho mararangira diocese ya ku launch walk mnaenda wapi nyinyi tumekuja walk saa ngapi? Kwani mmesikia walk inaendwa mpaka Moyale? Tukimoja kwani ni saa ngapi mkubwa? Mnakuja walk saa 7 ya usiku. Wewe kile atia. Matia maria twekie to tiara ihuri. Twacokire mucie. Tukigikuthwo ni itha twacoka toro. Twakoria ninge thietwo. Mwacokia mucie mukiuga mwigirire. Twakinyagira andu roreco. Tende kumenya thaa kwari very technical. Na ugiagire kumenya mathaa na ukona ke mundu ungi urauma mwena uria nake ni ahingicanio ni mathaa mwikuanagere njiro Uria no. Weta hiyo huko kuno mundu rarenga nduki rurimi. Kale masoniki. Wera ne thinaca ni nyumuro ne thinaca. No mwasema ni nyanya na kuo. Ikari mutheca itu. Ona ndio tona matu na my brother. Sifu. Sifu. Wale na recruitment ya borithi. Yukire twagithia kure ihura stadium Muranga. Twanamithie. Nginya tugia kiumire ria tene piu. Yes. Rega tuthina ngari ya mbere 10 mioro. Na evidently ndwakio irwehe. Na dia la vicoka ringi. No tuumira tukira na atiri. Yes. Ai. Mukama wite gustarehe na wahinguragwo 10 tikuhingure na kwi mweri nga ngira na tani turugame hari rwembe yaini rwa matuka ni twarugamire mathaa mau ngari ngigo mukahota na hinguro na wahinguragwo 10 na ngari yoka 10 na nuthu. Yes.
mathaa merĩ nĩ twanjuire heho wega tondũ tũtingĩabondire gũcoka mũciĩ tũhĩtie ngari kũhĩtia ngari nĩ gũtĩra ũgĩakinya ihũra kuma mĩorori wahĩtia ngari ya mbere we ndũngĩmĩki na mutha twanathiĩ ihũra. I think I've told you that story. Tũtirĩ mago na thutha wa cĩrago ĩyo yothe tũgĩthiĩ nyamũ ĩyo ya borithi na tũtioirwo nĩ twarĩa ingĩ matoiru. Actually rĩ rũgongo rĩ korwo kwanagwo ũrĩa twathiaga-rĩ ithuĩ tũngĩrĩ platoon tũngĩrĩ borithi ithuothe. Mutha twerwo tũtirĩ na mayo tũtingĩoywo oirie kweli tunaenda kukula wakora. Kampuni ya maguta ya Shell. Tona Thuita muno no mundu akirio tene wake. Yes, ni ari tene wake na njuguna wakwa ni njigua akiwa when I was a small baby. He's only 9. Yes, mundu ni ari tene wake neguo areure hake ndogeta guriri tene maundu mokite macenjetie muno, especially horo bigie pets. You see tene gutiari pets. Pets. A pet. You see what you mean by a pet? Is a living being in your house that serves no role whatsoever. No ya kugemia na kuonoga kanyau karacera kuu huko nyeusi ucito Persian cats yenda kuiye ne ngitakorwo mau yenda kuiyuma milioni 3 na ti thaka it's just a pet. Yes, no ya kuria tene gutiari pet. Pet. Ona iria cio kiasi kirwirira we yathi gituika pet mithemba ya ngui tene ciarĩ working animal with roles critically assigned roles. Yes, ngui cia tene ri citiarĩte ona citionaga mũndũ ati wa gũcigroom arĩkio ciaragwo nĩ cia ihĩ to ihĩ nĩ ciahota weka atia gũcihando nĩ nyamũ no gĩakũria ati mũthuri ayuaga ciba tautie kagui arutete mahinda mauko ona nĩ oka rihũra iteke thikũ ici nĩ inanagio. I think they seen so their liberation ati nĩ ũkuona ngui ona nĩ irathambio gĩcagi kwanja niĩ ndiũĩ mũciĩ wathambagio ngui ti gũthambio ĩgĩthambi tena thamuni nĩgetha kĩ kerathi ũhiki ĩthambio nĩgetha kĩ thikũ ici nĩ gĩthambagio ona ũngĩthiĩ ka what do you call this supermarket ici cia gĩkĩrori nĩ ũkoraga an entire section ya dog products. Yes, irio what have you ginya toys. Yes, ginya dog shampoo na egoro gukira nginya andũ shampoo ya ngite ithari. Yes, tene kũngĩaimũkia timu thabuni wa ngite kwanja rũgongo movie inyuĩ mwambaga kũhanga igane thabuni wanyu muonere ngite aiko thabuni wanyu waiwa ũrĩkie gũthambia indo thoguo thambe rĩ ũcoke ũthimwo ta ndawa. Yes, nĩ kwarĩ mwena wa rĩrĩ family ya ndogu rĩ thabuni warĩ mĩena ĩrĩ ndari horo wa kibandi ni wari mwena wina portions ndaihu na wagarura mwena ũyũ ũngĩ rĩ kwĩna portions cia economy ya mdogo nini rĩu ũngĩatũmirwo ũthiĩ ũrenge thabuni ũrenge mwena ũcio mũraihu you can be assassinated. Tuire bongo rara kibandi kiu gĩothe waruta ũthambia indo thamuni waki kana wa mene ngai rĩu nyuma he movie gwakĩrĩ ngui nacio ikiro igĩcagi back then tũkĩrerwo. You see there were those ones who were by the standards of then heavily pampered. Ngui ciarĩho ciaroragwo ciarĩ cia security na ngui icio wakoraga mĩciĩ yayo rĩ gũtirĩ handũ ĩngiumĩra. It's a fenced compound mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ compound wall to wall na ngui icio one citiarĩ njega
ne ngui ciarĩ njũru. You see for one, no ngui nao yana huna. Yes. Ni raramaga. Negie mwĩrĩ na ndĩrĩ mĩrimũ. Ngui icio ciarĩ njũru. Nacio nĩ ciareka discipline karĩrĩ. Ciakorwo kũu compound-inĩ. Icio nĩ cia security ya compound ya mũciĩ. Yes. Ona nĩ kuekaine mĩciĩ ĩrĩa ĩ ngui njũru. Kũu no nginya wĩtanĩre bara. Wĩtanĩre, nĩ wĩtane kũingĩra kũu na gate ĩhingũre rĩ. Nĩ gũkũrũma guoko kĩgeria kũhingũra. Ibu icio nĩ ciaroragwo nginya wakwa nĩ cirehagĩrwo irio. Yes. Icio na kũrigwo nĩ ciarugagĩrwo. Wakora weekend rĩ, mũthenya wa kũu rĩ nĩ umagaraga. To arĩa makorwo kũu roko matiahota kũiga ngui na kĩrathi kĩu. Yarĩ o ngarama. Yes. Kũiga ngui gĩthemba kĩu. Rĩu ũkaigua nĩahĩtũkagĩra harĩa Kijana Msafi. Rivarori. Akahewa kũnia kairio ciake cia ngui cia ngitĩ kana ndoi. Rĩu ngui icio nĩ ciaikaraga wega. Yes. Nĩ gũkũgĩra nĩ waigua nĩ ukona ni ma ino ikikuhagira maego ni yako nini ngigutigia ni kwale leo iria ciare marginalized zile za vitongoji duni na nicio ciako ire nyingi nacio ciako cie nyingi one guyo ona hinya wa ukugira ri ni aya rimwe ni kuhuta na kone kuhari seri ukugira ri ikamba kuhumuka ethu ethuya waigua muke gwithwa thuya na amba guikara thi ethuya ha thutha wa gutu Eso que le dieron la imagine that it was under-equipped, underfed. Ngui icio cia muthemba ũcio rĩ gũtirĩ mũndũ watindagĩrĩra gũcihe kĩndũ gĩtagwo what do you call this family planning sensitization. Wakora mũciĩ ũmwe na 18 tondũ hena ithatũ ciciarĩte o ĩmwe tũnana tugacoka twĩrũgamia twamenya kũnyua cũrũ tũkaheanwo. Yes. Kana tugatwara kũraihu twĩhang'ĩre tũgatigwo kũu gũteo tondũ tũra compete na resources cia the owners of the home, the elite. Na ngui cia ũguo igũ itonga wakora nginya nĩ ciĩna compartment ciakĩirwo handũ hega mũno, hena nginya grill, handũ nginya hena drainage. Yes. Ici cia gũkũ ũguo underfed and marginalized rĩ, cia gũkũ haphazard conditions rĩ, ngui njĩhang'ĩri. There was no structure they would lay claim to. Nĩ kwaura thirungu rwa ikũmbĩ kwara herũgame kana etherwe mbea-inĩ. Yes. Ehurie rwembea-inĩ. Yes. Ũkorwo ĩkũnjĩire hau ta bi. Yes. Kana yona gacira ĩngĩingĩra kwa ngũkũ ĩkamba kũhoya ndĩkagĩe temptation ya kũhutia ngũkũ ĩkaingĩra kwa ngũkũ ĩgaciogokio itikagambe. They were actually very intelligent. Yes, ndĩkakahoa cimĩthiathiĩre ũcio waigua nĩ ngui kwa ngũkũ katarai ngũkũ icio ĩgaikara hau mũtare ũkona ta ya mwĩra nĩ mwatara nyamũ cianyu harĩ raga tigana inani o ũguo niĩ nĩ kĩraro ndĩrahoete. Ngui ici rĩmwe nĩ kwaiyagwo mũciĩ ĩthiĩte ranji twende heo irio mũciĩ
Negu yako yethera gya kuria. Ni haroke kiandete ngania na huko. Wajako gutire makondo ma kwiguithia. Yes. Eyo ne kuona ngaruo. Ne kuona ruo. Ne thie kiande hanganie na tuvia ku. What's the other one called? The other spotted one. Gara. Icio. Yeso ka umuka na yuma lunch break. Todo yoka hana ta ikirite kovo ni doro. Kana hitane na iguru. Yes. Mungetho gukorwo ni guguthinjwo. Yes. Ithie githinjiro-ini. Yes. Itege. Na la nguzi cia mwana nishi mudogo ri. Kutia koragwo na awareness ya existence ya cio muci. Ucio ku gwaita ngari. No igwa mwana ni atiriri. Atiriri. Boss kweko. Yolanda taska. Agimomoro na kule rungu. They are aware. Igakoro rungu aikumbi. Mena guinya they know. They always account for them. Kore yari. Maondo mari maige. Kwa wana nishi. Wazigeruta head count ya horrible canines. Esi wana nishi re. Yes. Guyo nane agagwo kwa thiko ithatu thiko inya. Yes. And nobody cares. He does not even raise an eyebrow. Na hedio rathie muri mukondo kurathinja gondo ni ciare WhatsApp group. Ile yangu ishadageria kembo. Itora kwa nyama ya kimadi. Yes. Sigathikari akumuri ku thiko ithatu. Kwate kugia twekie ni nyamu ya ukwe ya guteo ri. Ano ejire uciaitanga ri. Isi organized groupings ri. Of the elite. Of the elite ri. They had the soft spot, a soft landing. Tositia in kara kidu gito interclan warfare. Isi ya mwana nishi mudogo ri. In its pursuit for replenishing its stomach, ni aviega kila mihaka. Thera gya kuria. Tono no nginya ihangie. Neho tuecoke tharikiro ni ngui ingi 16 cia territory iyo. Itona yumire kwao. Yathie territory ingi. Na ndiri mabadis. Yes. Magimira haria hatageragwo. Yes. Na ngui cia ogwaita ngari. Isi elite ri. Ona cingĩarũmire kĩhĩrĩ. Ecira ũcio nĩ wakoragwo wĩ, you know, very progressive. No kaigua mwana tũgũtwara thibitarĩ. I think gũthiĩ athecwo cindano ya rabies. And then nĩ tũgwĩka follow up. Tũkĩmenya ũrĩa arĩkĩria mahinda maya gũkorwo ĩkĩ. Mũciĩ. Ici ingĩ cingĩarũmire mũndũ. Ene mamba kwamba gũcidisown. Ngui ĩno ti ya mũciĩ ũyũ. Ona yaumire ona njĩra. Na tũkiuga yoragwo. No, they would not accept liability. Na kuria ma accept. Ngui ona yari haga with its own life. The ultimate price. Eyo nĩ kĩhurũko. Rĩmwe. Rĩmwe mĩciĩ ĩno ĩna ngui ici cia mwana nici mudogo ri. Nĩ mahora makona rĩu ningĩ nĩ iflandire thoko mũno. Nĩ ciaranire ũru. Rĩu nĩ hangĩ ya community effort ya gũcihe nyamũ yetagwo bururu. Ciambe itue maciara. Ona yagethia mukamĩaga mweri ta ũmwe ĩgacoka na twana tũnana ĩgathi gwetha kũndũ ĩngĩ afford antenatal care ĩkamenya ngĩciarĩra kũu nĩ maku othe ũguo na ciara ciayo.
Ajere kuishi chao kwa mwana lishi mdogo li. Ijia managia na some very crude ways of making them fierce. Tako wiki gidio kegigi maini. Atira dhone kegigi yorume. Rewa maini ya dhirone kegigi unedha ameozio musie kaimana. Akiona kuuneko uroka. Yes. Loto.